Twacokereria o rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV kuma gũkũ Isaac Walton mũciĩ wa Embu, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere ũndũ ũmwe na ũteti thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Embu. Kamũira tũhete aikaria gũkũ kamweke ga kũria ciũria cigana ũna, gwĩ kĩũria haha kũgerera Twitter kwĩ Mheshimiwa John Muchiri. Billy Gakungugu arauga, gwĩ thitima werĩire aikari a Manyata atĩ nĩ ũgwĩkĩra na ndũigana gwĩka ũguo, akauga ũkarĩkia wĩra ũcio rĩ, na nĩkĩ gĩtũmĩte ũndũ ũcio ũcererwo? Thitima, ngwĩciria mwĩkari ũcio no mwaka agwete nĩ area ĩrĩkũ, tondũ twĩna program ya kũrĩa guothe gũtarĩ gwĩkĩra thitima na nĩ tũrekĩra. Right now nĩ tũcommissionĩte actually ona thitima kũrĩa ciĩkĩrĩtwo kwa iracommissionwa na ngerwa ngwete station ciothe. Okay, no korwo ndaĩ na marĩtwa ma every place, but twĩna more than 14 transformers currently thaa ino iria irekĩrwa. Koguo ũcio ũragweta wa Manyata no mende nĩ specific, specifically nĩ area ĩrĩkũ? Ndũgĩte nĩ area ĩrĩkũ. No kuga ugĩte, gwĩciria kũrĩ andũ aikari werĩire nĩ igwĩkĩrwo kamũira mweri wa kenda ũkinyĩte, no matirona ndariri, nĩguo arauga. Twĩna budget mbia iria irekĩrirwo budget rĩ this time, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra thitima. Twĩna more than 100 million iria irauka thĩinĩ wa constituency ĩno. Koguo korwo no agweta specifically nĩkũ ningĩ anũti, tondũ twĩna andũ akwa na nĩ mũndũ specifically ũrĩa ũkoragwo akĩroria mwena wĩgiĩ thitima, koguo akabota gũcokia akabota kũgweta nĩ area ĩrĩkũ. Nĩ ngũmwĩra uge nĩ kũ exactly. Yes. Haya, Njenga. Gũkũ kwĩna ciũria, twambĩrĩrie nawe, uge rĩtwa rĩaku na kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ kĩrĩũ. Okay, kwa marĩtwa mbĩtagwa Alex Kitonga na nĩ mwĩkari wa Embu Town hava Kirimari. Kĩũria kĩrĩa ningĩenda kũria waheshimiwa, na nĩ wega mũno tondũ nĩrona othe mai represented, kuna speaker, kwĩna Morris wa finance, kwĩna mjumbe wetu wa Manyata, kwĩna majority leader na minority leader. Nĩguo makiuga mũgũka nĩ ũrathũkia imwana, na imwana itirathũkwo nĩ mũgũka. Nĩrenda aheshimiwa matwĩre talent ya Embu County ĩthiĩte kũ, because the most affected people in Embu County, thirikari ĩno yothe yathira, nĩ andũ arĩa othe mai talent rĩ. Embu talent imeisha, hakuna activities. Kitambo tulikuwa tunajua kuna activities yetagwa Miss Embu, no matwĩre kũrĩa athiĩre. Tournament cia mũbira nĩtwamenya kwaĩ na Governor Cup, tũtimĩonaga. Mheshimiwa Muciria ena tournament yake, thaa ici tũtiramiona. Tournament ĩrĩa tũrona ntheri nĩ tournament ya ma MCA. Imwana twathondekerwo talent academy, twathondekerwo talent academy, tũgĩkĩrwo thitima, lakini talent academy ĩyo wathi kũroria andũ arĩa maramĩtũmĩra mũno nĩ county government na mĩcemanio, ti imwana ikĩthi kũrutĩra talent yao kuo. Twĩ ta imwana cia Embu County, na nĩtũkũmwĩra ma atongoria, talent Embu County nĩ ndigĩrĩre, because Embu County kĩrĩa tũreka, we are importing capacity, we are not building capacity. Warori event nginya iria irekwa gũkũ taũni, warori andũ arĩa marakorwo ma involve, arĩa aingĩ mũno nĩ andũ a kuma nja, ti andũ a gũkũ. No ũndũ wa ndũĩ ũrĩa mwini ũrĩa twĩnake mũnene mũno na nĩ mheshimiwa, nĩ Mheshimiwa Karis, na kuna talent nyingi mũno ciĩ gũkũ na bado itironekana. Nĩkĩ? Because these people are not building capacity. Thank you. Thank you. Asante. Hamarĩtwa one two. Hamarĩtwa njĩtagwo Tony Mungai, ndĩ mũikari wa gũkũ Embu County, Kirimari Ward. Ndĩ under MCA Kolo. Kĩũria gĩakwa kiuma kuhusu ici tũkwaragia ũhoro wa irabu na njohi. MCA wa Kĩthĩmũ Michael Njeru he handũ augire taũni ti affected, icagi-inĩ nĩkuo affected. But for me, tondũ njikaraga gũkũ taũni-inĩ, no njuge gũkũ nĩ affected more than kũrĩa ũrauga nĩ affected, tondũ no nyambe njũrie the restrictive measures kana nĩ mũkana ũrĩkũ tight ũhetwo aigithia aya a irabu na wines and spirit shops, tondũ nĩ cikoretwo cigĩkũra na a very high rate na nĩ cirarutĩrwo wĩra nginya. unlimited time tuge ũguo. Hena mheshimiwa ũmwe wauga tũtigũbuata watho wa mũtutho, no watho nĩ watho na watho wauma nĩ wauma. Tũtikuga tondũ Mĩcũkĩ nĩ arutire ngari ciĩkĩrwo mĩcibi na gavana tuge ngari cia Embu citigwĩkĩrwo, nĩguo no nginya ciothe ciĩkĩrwo tondũ twĩ under one nation, isn't it? Rĩu nĩ ngwendaga kuga watho ũcio ndũkae tũtikae gũkira tuge nĩ wathirire, atĩ rĩu tũcetu ya watho witũ ta Embu, tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩbuata the wrong way, the wrong path. Tondũ it was on Thursday ndakorire kana ka under age using a drug. Rĩu ndarĩ na ũhoro mũritũ tondũ already nĩ karebi na nĩ kana kanini, rĩu gũga control karona tarĩ gũka harass ndĩraka harass. Na nĩ ngwendaga ningĩ njũrie kĩũria kĩa ciana cia taũni-inĩ ici ciũrũraga mabara-inĩ, nĩ ciraingĩha mũno at a very high rate, na nyingĩ wona wacirũmĩrĩria aciari ao meho. Rĩu nĩ ngũragia as a panel nĩ atĩa mũraciĩciria, tondũ mwana ũcio angĩnyitwo arũmĩrĩrio nĩ agũgũtwara nginya mũciari kũrĩa arĩ. Mwana ũcio ndarathoma, mũciari wake ona ndarĩ na cukuru, ndaramenya. Ona angĩ aciari nĩo matũmaga ciana taũni ciũke cithũkũme cimatwarĩre mũtu. Rĩu nĩ wega tũmenye gĩtũmi nĩkĩ. Wa gatatũ nĩ ngwendaga kũũria 001, Embu town nĩ ĩrakũra at a very high rate. In fact, nĩ ta twĩ handũ hetagwo take off stage. Rĩu tũkinyĩte handũ tũrakũra na 80% na parking nĩ gũthira ĩrathira. Ndiĩ rĩu ũreciria atĩ ũhoro wa kũ expand Embu parking lots, tondũ kũringana na ũrĩa ngari ciraingĩra taũni ĩno, parking nĩ nini mũno. Rĩu ngwendaga kũũria kana tũgũkinya handũ tũhane mũndũ ũrĩa wendagia mũgũnda wothe agakorwo nĩ endirie nginya harĩa aikaraga ĩ, kana tũrorete nako. Asante. Thank you, thank you, thank you. Mũrĩega, mie mbĩtagwo Joseph Kiboi kana Mwafrika kũrĩ arata akwa. Bwana Wambogo, karibu Embu. Atongoria na mũkethia nĩ inyuothe. I hope nĩ ũkũmva kavinda tondũ niĩ nĩna statement na nĩna kĩũria kũrĩ heshima ayetu. First and foremost, statement nĩ twambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũgũka nĩ tũtige kũboria kũthakĩra politics, tondũ tũtirauga mũgũka nĩ mũcuku. Ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, mũgũka ũrĩa ũravandwa nĩ ũrarũraria andũ. Na mheshimiwa, nĩ ngũregana nawe tondũ wa rĩrĩ, in the last 3 months, 22 years boys na gũkũ mbere, 22 years atatũ, liver cancer. Okay, I run a hospice. I run Mbere, Embu Mbere Hospice, so we have figures. Atumia arĩa arwaru gũkũ cervical cancer, na mũtiramenya cervical cancer nĩ ndũĩ. Cervical cancer is very bad. It is hitting our women. Nĩ mararegwo nĩ athuri, na cervical cancer ĩraretwo nĩ sexual, it's a sexually transmitted disease, tondũ tũrathiĩ tũkendia mĩgũka, tũtira control ũrĩa tũramĩbanda. Nĩ mũramenya mĩgũka tũraria ũhoro wa ndawa, mũtiramenya nĩ ndawa ĩrĩkũ. Kũrĩ ndawa iria cia kawaida cia kũrĩmĩra, kũrĩ ndawa tũratũmĩra cia kwĩ ndawa tũratũmĩra cia gũkũria nevenya, na kwĩ ndawa tũratũmĩra cia kũbaka rangi atĩ nĩguo yonekane anga gwĩ kala. Ndawa icio ciothe irarwaria mboga ĩrĩa mama arakũria vau, ikarwaria ũrĩa arakũria arĩa mera, na gũtirĩ ũndũ tũreka. Tũtirauga tũrage mĩkuka. Ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo kũ educate our people, andũ arĩa maratũthũkia. Ti ithuĩ andũ a gũkũ, andũ arĩa tũrakombithĩra mĩgũnda yetu. Kũrĩ andũ maroka gũkũ makalize mĩgũnda, ao maroka na biashara. Wamũva mũgũnda ndarenda mĩthenya mũrauga mũgwanja ĩkinye no ao arenda mũgũka wake wendiwe na ndaramenya ũrĩa arenda. So we are actually distributing cancer to this nation. Number two, twĩna hospice, twĩna hospice. Tutindaga gũkũ twarĩtie ũhoro wa cancer, atĩ nĩ tũkũrũa na cancer, but nobody is doing anything. Tugaga cancer, Ken Okoth, who was my schoolmate, and may he rest in peace, makua akolimo. Andũ arĩa marakua gũkũ mbere tũrathirio nĩ mĩgũka, tũrathirio nĩ mĩrimũ. Who are going to be the youth of the future? Rĩu twambĩrĩria kũthũka tũkĩthaka gũkũ tũkiuga atĩ nĩ tũrarivana na mĩgũka ya Meru. That is not the issue. The issue is our people knowing the proper methods of planting our crops. Koguo tafadhali, niĩ nĩrenda kũmũria inyuĩ, budget yenyu, budget health, mũturi ai gũkũ. Honorable Muturi ai guku no chairman wa health, budget yake ya health nabecega kindu hospice, tondu hospice ino niyo igendaga kurora ongi acio miciĩ yao, acio araru na athuri acio araru mutiramive kindu. Umunthe hospice yavingirwo vana ni ya community based kiria facility, guti mundu uramiroria, and it is going. So please mucokie muge atiriri, what role are you, each of you, doing to fight cancer specifically? Namukethia muriaga, mbitagwa Grandwell Maregunyaga, mwikari wa Embu County. Kiuria giakwa kiraukirira mwena wa security, sana sana Dallas ii mulika mwizi. Gutina mulika mwizi na atongoria twathurire twamauria maratuikanirie uguo. Last Saturday wi kana kanyitirwe nundu gatumitwe ni ng'ina gakagure kindu ndukari, wacoka nundu wa nduma kanyitwa na kavirwe Embu General na kaandimitwa na nginya karaumire muthenya wingi gaigeke operation. Navurira mheshimiwa gavana Saturday yo ngimwira uria kurekika, ambirire ni MCAs macerithĩrie budget yo ya kuriva mulika mwizi. Wavurira mheshimiwa Kulu agakwira ni kaita ndive, tukauria atiriri tuthuranaga niguo turutirwo wira, tutikoretwo tukirutirwo wira. Twauria wambora agatuikia gwi Kulu, Kulu nake wamuria ndangivota maundu mothe. Nimendaga atiri kuria ta riu twiavanirwo na heshimiwa onthe, tutirona gavana wetu na abati gukorwo ayava niguo tukamuragia ciuria. Ngamwira wambirie ni MCA niguo nake Kulu akavota gukorwo na aracokia kiuria. Koguo nienda kuria riria kana ni Kameme na mwita na nike gavana wa guku kana ni atia. Vau vengi ni mwena wa mira. Ngoretwo ni mwendia wa mira na ni mugunda wa mira. Ta riu ukathie varia thaa ino nio mira iragurwa ithaa riri nio icikite piu, vati thitima. Mira ta riu ikinyangitwo vau, andu makinyanganirite vau nundu wa nginya gutina nini aririo uvoro wa thitima cia njirari, gutina thitima. Kathie ukethira mundu no aya mira magaitanira vau magatemanga magekana maundu matai mega. Nimenda tu kuga please tafadhali atongoria aria twathurire twamathurie magaturutira wira ti matucokagirie ciuria. Ta riu gavana ngimbira ni Kuluni na ni Kuluni muria mbire nireguo ngiurie ruwe ni twika atia andu mandu mana mambira mbuke mbuke tafadhali tafadhali ni turorerwe macirai ma mulika mwizi. Winukite nginya wina magana maku mairi ni muramenya uria kwina thina, ndunginuka wi comfortable to nginya ukorwo na 50 ya vikiviki. Koguo mundu arenuka na guoya. Atongoria etu maena ngari na tu tutina ngari, tutumagira mbunda mbunda. Ni mbirigite gukorwo njuritie kiveti minukite mundu wingwa mbunda mbunda nake agauka atharite agucitie akathie na kiveti giakwa. Muthenya ucio ndiana ndi muturu kwathie na timvota nginya na kugura mira wana timvota maundu mengi makwa. Tafadhali tafadhali atongoria ti twamuthura ti mundu akuvurira ukarakara, tuthikagiririe ta nini mbuga andu cakirorire ngeka siasa niguo ngatetheka. Ti twanginya undethio mbe branch Mr Kulu, twanginya gavana ati ngwirage nina thina ya school fees yombe 2000 mendaga umoni gutega thamaki ti kumva thamaki. Koguo tafadhali ni turorerio imwe wa security, ciana itingitumwa ndukari themo na guku ni tauni ati nundu gutimurika mwizi. Ni matige gutuikaniria tafadhali, ni matige gutuikaniria na muturoreirie macirai tafadhali ma thitima cia njirari. Vau vengi kiuria kimwe tu kitheri. Mheshimiwa Kuru, thank you muno nundu uguo thondekete tauni ni mbega seriously, lakini riria wathondeka kindu ta shoeshine gerie kumenya andu aria mae vau ni ariku magwikara vau kana ni acio mekara vau, tondu ta riu ukaroria varia stage ya Kibugu kwi shoeshine urathondekire vau kiria ukoretwo na mbara nene muno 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 maka nginya wira uria mheshimiwa arutite magauka kwi andu marauka makomora niwegua makomora wa mauria mai na itumi ciao. Andu taci ni mabatie gwacarwa atua mauru atire muromora niki no mauge gitumi kia maromora niki tika kubatie kuomorwa kubatie mheshimiwa ta riu okorwo mbikaraga kamuketha no ici mbikaraga kamuketha wathondeka cendi ukauria andu aria mekaraga kamuketha niguo mbara ndikarwe uge ngira andu batie gwikara vau, mundu ta Mburaki ubatie gwikara vau, mundu ta Swale ubatie gwikara vau, tondu riria watuma ukinathie ni mbara andu marauka makarwira vo. Ta riu stage ya Kivugu andu ni mararwa nundu riu marauga ĩ ng'ania araumire na guku uguo ndala ciaukite gutuma vau nake ena gitumi giake. Koguo tafadhali tigagai guturuithia mbara na mwatuthondekera uvingi ana mwathondeka ukaina guku ndari twikaraga. Ta riu akanji onthe akiri mari marara Dallas siwe njira turika kuu Tutingivota gukorwo andu acio onthe taru guti andu tauni thaa ino ngithie Mr Wambugu. Aya. Ukathie tauni guti andu, andu menukire na kuu mararaga slums ire ndaras tani ndara ndaras aria angi menukaga manjengo aria tauni igatigwo etherete. Koguo ni turoriura na sewage yaturika twamwita mugauka taru twena mheshimiwa Martin na mwitete kuu kana kau tafadhali tafadhali ni turoriru mwana wa security. Aya, Thank reke you muno. ngũrengere hau harĩa thutha na ihenya. Marĩtwa mbĩtagwo Jackson Njirũ aka Musau. Ũndũ ũrĩa nĩngĩũria mheshimiwa etũ, ĩno nĩ ward ĩmwe ĩrĩa ĩngagĩria mbia mũno thĩinĩ wa kaunti ya Embu. Ũndũ ũrĩa nĩngĩenda maconsider nĩ about biathara iria ciĩngagĩria mbia. No yũrie kaunti ĩtethekaga through ndũĩ, kaunti ĩtethekaga through biathara ta cia irabu, biathara ta cia ma license marĩa ma igũrũ. Ũngĩthiĩ ũrorie kwa upana, license cia irabu i igũrũ mũno, lakini matiendaga gũ consider about andũ a irabu nĩ ndũ mararĩba. Andũ acio nĩ makoragwo mena challenges nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩbi wa irabu, nĩ ũndũ kwĩ mathagathaga mengĩ mũno thĩinĩ wa irabu, kwĩna mĩkora, kwĩna ndũĩ maũndũ monthe insecurity, matirabata kũbeo security na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Ũgakoreria andũ acio mai andũ a biathara nĩ maravĩtũkĩra njĩra nditũ mũno. A no ũrĩbe kĩrabu, ũrĩbe for example 50,000, no korwo kĩrabu ndũrabata kũ recover mbia iria warĩbire nĩ ũndũ wa marĩbi ũrĩa makoretwo mai igũrũ. Nĩ wambũrie kwa upana marorie kũroria mũno andũ acio na ini mathaa mamarorerie mũno nĩ ũndũ nĩ andũ a biathara tarĩ aingĩ. Gwa kairĩ nĩ ngenda kũria tauni ĩno yetu ya Embu nĩ ĩkoretwo ĩna challenges nene mũno nĩ ũndũ nĩ wororie ta rĩu njiaro nini iria irakũra kwĩna cukura nyingĩ mũno gũkũ na cukura icio nyingĩ mũno gũkũ itirathetheka na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Nĩ wangerie gũcokeria ngatho mheshimiwa Kũrũ nĩ ũndũ nĩ aroretie upana akageria gũ-consider njiaro nini iria irakũra. Mũndũ ũrĩa ũrauma for example nĩ aremwo nĩ cukuru akiuma standard 8 akathondekerwo kĩnyamũ gĩa gũkururagia ta rĩu thoko-rĩ, kĩnyamũ gĩa gũkururia agakua mĩrigo kethera nĩ enũkiria magana make mairĩ. Congratulations, no njokerie ngaro mheshimiwa Kũrũ nĩ ũndũ wa Aya. wĩra ũrĩa arutĩte kaunti ĩno. Aya, thank you, thank you. Tũgũcoka na ciũria ingĩ kuma kũrĩ aikaria gũkũ na ngwĩciria atongoria nĩ mathikĩrĩria ciũria icio na nĩ magũcokia. Tũgĩcoka twambe tũrikĩrie tabarĩra ya Nedi Mũrano kuma gũkũ Isaac Walton gũkũ mũciĩ wa Embu, tũgĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho.